stesheni ya Inooro TV. Ni mweri wa kana mwaka wa 2017 ni matanya makwa ati ni ukiririo wega na no uragithie o ukirathimagwo ni mwathani ni session ya Inooro TV ni tabarira ya Kimuri o toria tugaga kaingi ati hani ho turutaga muigwo na mahira haha ni ho tumurikaga maria maraire maria mekuo na maria megukana o tumutugo twina jamba ya wira turaire wira ona kwaja ni umuthi to tumire tha mukwanja twina professor na wabe ucokerie ngatho professor professor todo no athire handu haraya na ni aroka ngatho nyingi muno no ni tabarira ya Kimuri thiini wa Inooro TV na muthenya wa umuthi twenda kwaria uhoro wigie wathani uria wari kuo Michael na wathani uria wikuo na tondu twerekeire uhoro wigie ithurano ni twenda guthoma budget igatuika ni nene muno kuna utia wera athirikari makiria ma 600 na gwatuika ati mbeca nyingi iria turongania ithiaga kuri mishara twena muruna wakwa thiini wa radio Professor Ngugi Njoroge geithia eroreri a Kimuri thiini wa Inooro TV. Ndamucokeria ngatho muno mwena Michael Jenga na timu yanyu ni undu wa kunjita haha rucini ruru na ndamugeithia muno eroreri kiroko wingi ndena wakiri gicuke wa refathi twana gwita guku twina professor mwena uria ungi wa radio na turaiguaga uri umwe wale mararwira gite gia senator ni wega ugeithie eroreri a Kimuri thiini wa Inooro TV. Ni ndageithia ni radio muno bwana Ihura na professor na Jenga ni undu wa gutwita ihinda riri nigetha tucokanirie meri matatu makoni bururi witu wa Kenya na riu ni itemiega tukoetwo twina rio witu ni mwena wa Nyandarua no toguo iga ni kundirahuranira gite gia senate tondu ndecirio na nie nginya ni ithie gukorwo ngiaria uhoro wa bururi wa Kenya na kirero kwanja kinino tondu gitiona kata kina bata ni ujo no turiaria uhoro ucio kana senate ni guikara kana bunge ni guikara niki kiagire gukorwo gitari ho ninge twina uria wari PC na jigua kiugo PC kana president giikaraga kiri o president kana PC Joseph Kaguthi geithia eroreri a Kimuri thiini wa Inooro TV. Wega andaitu ona indi mwega na tukunyitanira tuone uria tungithondeka bururi witu ni undu wa njiarwa iria iriuka na tuguthondeka riu ni undu wao noguo niguo Ngai augite na rikana uhoro wa Gikuyu tugaga aria matutigite aria twi haha na njara iria igoka rucio ugire andu acio no makamanyitane wega magirire yana kiugetagwo ngoma aria makomete no acio okay manyitanagira na Ngai hari Ugikuyu gukorwo makiro uria tureka ni undu wa guthondeka riu na njiarwa citu igakorwo ikundu kwegega ningi twina muthuri Anthony Njoroge wa Inaina twakuigua gukirugama gite gia kieni gituraigua tawe na gite urenda gite ndiukane kia governor ni wega ugeithie eroreri a Kimuri thiini wa Inooro TV. Wa mbere ni thengio aria matu host Professor Maihura ona Jenga na riu nakwa aria twoka nigetha tunanire njungwa kiroko kia umuthi turungeirie itwegie turungeirie ciegie bururi uyu tuone haria tukuiga na uria tungiteithia ruriri na ngira tungiteithia bururi kwa jumla tukiri haha nigetha tukigweta na tuterete igukwira otoworia kana ni member of parliament kana ni governor kana ni deputy governor igukwira ngiona gikeno kiria kinene ni ati ndina my boss haha amakalia civil servant kwa turutite wira na PC ndi munini wake ndi munini kiwira ndi junior yake agikija kwa huo ndigukiaria muno yorio kagogo we muikara ngure nikukoretwo bururi uyu ni twakangite bururi no akiona maiko twina ageni na ate twina mundu wari PC twina wathani ningi wa devolution. In fact dari OPC ungithoma thiini wa history ya Kenya ya andu metitwo aruti a wira a thirikari nwe wari nwe utwikaga ta kionereria kioria kwagirwo ni gukorwo gukirutwo wira ni ukuririkana ria twari na
bomb ira ya 98 yukurikana wira munene muno arutire na nowe wale na model ira yari njega muno because nedigekete security nowe wale na model ira njega muno tukoragwo tugithoma uhoro wayo ati akihota gukorwo athondekete call centers akihota gukorwo athondekete centers iria ati inyuothe mutirarurungana handu hamwe kwina sub branches aikorwo na kindu kiria twita na githogo ati hierarchy wakorwo na ati draba guthie na kure iguru umete na guku kwina mutaratara. Congratulations. Ni dagicho kire thutha thiku 21 ngigia na I don't know what they call in psychology ngihote kwaria uhoro ucio nginya August 2014 wigira hotel no hotel igu ku reflect na njira twekire ate no itore na disaster preparedness plan na ari kire June yatongoretio ni maitu mutumia itagwo Dr. Wangai nale heavy akirega kuthi maternity yake akipushi ginya tukirikia disaster preparedness June digamani ile tondu tari na migomo mingi muno ni kugwa na kageta dirare hethina August it hit and we went deep on it gikawe gora twagirire ni ndwa na tukirigereria andu mumena jama to confuse we got hold of it na tukishokia Nairobi back to his self Monday Friday Saturday tukikora twekire tukinyitana na all professionals na tukishokia nyumba cio the twekire takers na gutiri mundu aiyaga tondu we were community ari kanda hoyaga ngari kuma ku president tukairia street ni kuma address andu aitu inukai reu twahoro tutari tutekete uru na gutiri mundu ngai ona oekiratu na aria nyinyi mwitikiria aria kwa igire matatu ini Nairobi niturali rutini wa streets ine because adu ni communication ndona ka we muge kurona ka PC ni ari orari riu maikore ni turaugire Kimuri riu hada tukinyete twenda ona kwara tukagithondeka tari conversation tukagia na miario na direct ya kuria bururi witu uri orari na mbere hena kiuria kiroka ati kana thutha wa githurano twagiriire kugia na miario yaku gagatibe no ri ni twamenyire thogora wayo haria ukinyete na dio kana professor tukembiria na politics na miaka mingi kuria mwena uri onke woro wigi wage bill woro wigi ite na nginya horo wa representation na misrepresentation ati thaici ni ungejuria MCA wakwa ndimuwi na onaka ndienda kumumenya aga kwina ward administrator ndiamenya kwina nyinaka nwene uri kana professor pe mwena uri onke tuhuragirwo ni mundu akienda kuga atiriri niĩ ndenda uka kumuona hau hani na ndenda kumuona tondu riri ndina thina no tukamuria taje no athuranire ugithura MCA no athuranire mubunge ugithura mubunge ugithura nyina account ugithura senator ugithura ginya governor no ugithura president ucoke woe rugendo uke Inooro uke koyo kaithio na andu aria no ria tungekaithio no twaririe na twerekeire githurano andu maraina okuguru kuhoro wa isiama no horo akuga mundu utonda muthura ri ni ategeka professor gwatuka wajiko agirire guthinika na thinike o ringi tondu ona agithie guthurana enda gukenia tongoria no andu mangimuteithia ndakoragwo na bata nao professor bururi wareke kuheo wiathi na thirikari ya KANU yathana na Jomo oya giti neva gana timu yake KANU over the years nie jaire oginya gukija handu gugituka KANU nikyo kiama kimwe tu giki gitekeretio thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ gwathire gũgĩthiĩ ũguo nginyagia rĩu kũu nĩ kũrĩ mũthuri ti Kaguthi okagĩra thĩinĩ wa civil service ya thirikari ya KANU gũkĩambĩrĩria kũgĩa na inegene thĩinĩ na tihere tigũkoniĩ na civil service taranyitanĩte na kĩama gĩa KANU mũno kana gũkĩambĩrĩria kuonekana kĩama gĩa KANU nĩ gĩkomeire andũ mũno nĩ gĩkomeire wathani mũno gĩtirorio ciũria andũ makĩambĩrĩria kuga kĩama nĩ kĩũru mũnene wakĩo nĩ mũũru civil servants nĩ ũru wathani nĩ mũũru na gũkĩmera a crop of young people nĩo metagwo young tax
makiambĩrĩria kũria ciũria gũkonagwo tarĩ itherũ na makahũragwo na makohagwo na magakiragio no momentum ya kĩũria kĩu atĩ tũtigũikara ũũ nĩ tũkwenda kũgarũrĩra we want change kiugo change gĩgĩũka gĩkĩrũma na gũkĩgĩa na campaign nene mũno mũno for change in this country gwakinya hau tũgĩcoka gũthiĩ rĩu nyamũ ĩno ĩtagwo second liberation rĩu nĩyo tũrethondekeire gatiba njerũ andũ makiuga tũtikwenda thirikari ĩyo ya tene tũtikwenda mwathanĩre ũcio tũkwenda gatiba njerũ tũkwenda change no tondũ wa pressure ĩrĩa andũ marĩ nayo na experiences iria mathiĩte through andũ matiarĩre time ya gwĩciria critically kana kwĩyũria details cia thirikari na system ĩrĩa tũrenda gũteta ĩkũhana atĩa ĩgũkorwo ĩgĩtũkosti mbeca cigana structures ciayo igũkorwo cigana atĩa nĩ cigana nĩ kũhaka nĩ gũgũkorwo na duplication ya mawĩra na positions andũ matieyũririe moigaga change we want change na te moida kana chokeri na moya dina takana choke so we all as a country rushed into change now that's where we are tugigithondekera gatiba tugigithondekera devolution system leo nĩ hĩndĩ tũracokia maitho na thutha tũkĩgaia ĩkaĩ tũraingĩria handũ hataria ĩkarĩ atĩa nyamũ ĩno nĩ tũkũhota kũmĩmanĩja. It is proving too expensive. It is wasteful. There are too many irresponsible elements in it. Leo, how do you wakiri ati wakoro kwe ngero andũ aya maganagwo atĩ committee of experts mekire bũrũri ũyũ nĩ atĩ matiatũheire cost implication atĩ ĩno nĩyo gatiba ĩrĩa twerekeire gũikia kura Michael Njenga no atĩ tauta Kĩambu gakora kwĩna andũ 60 mathurĩtwo no kwĩna angĩ 30 agũthukio kana mũndũ ahũrirwo hihi mũndũ ũrendagia kĩrabu handũ na ndegwa kwendia kĩrabu nĩ ũru orũgwo andũ magethererwo atĩ gwethererwo wakora rĩu tondũ kwĩna andũ 60 mathurĩtwo rĩ andũ 30 nao nĩ mathukio nĩ maheo mawĩra matarĩ na ũndũ mareka atĩ twagĩrĩire gũcoka hau atĩ gatiba ĩno rĩ ona yarĩ ya Kenya kana yarĩ ya gũkenia andũ na kũheaga andũ itĩ thengio ihũra na gwĩciria ũngĩenda ku understand kana kũmenya ũhoro wa katiba ĩno ũrĩa hana no ũrorire the historical background ya ũrĩa yathondekirwo mũturio kĩhumo kĩa harĩa yoimire otoguo professor Iga nĩ ũkũririkana yoimire haro-inĩ andũ arĩa matũraga street-inĩ magomagira thirikari nĩo mambagĩine nĩgetha katiba ĩke atĩa na ndĩakorirwo ĩkĩarĩrĩrio gwa kinyi point by point tondũ gĩthondeka watho wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩrũmĩrĩra point by point ũkarora maũndũ mothe na koguo rĩrĩa yarĩkirie gũthondekwo ndĩakorirwo ĩgĩcirĩrio wega implication ya thĩinĩ wa bũrũri tarĩu ũngĩrora toguo Iga correctly nĩ atĩ representation ya ĩrĩa heanĩtwo nĩ katiba ĩno nĩ nene mũno makĩria ũkona tarĩu thĩinĩ wa parliament kwĩna andũ 418 418 orama matioya-inĩ ona matioya-inĩ andũ ũngĩiga andũ nyũmba 418 ũmere ma debate ndigĩcio no hoime debate moimithio debate-inĩ ĩyo ona igana mangĩaria nĩ ona ihinda rĩa kwaria hatirĩ na rĩa gwĩciria koguo nĩ wega ihinda rĩrĩ tondũ andũ nĩ matuĩkĩte magacombara meciria makarikĩra ũguo roiga nĩguo katiba nĩ yagĩrĩirwo nĩ kũrorwo upya nĩgetha kũrĩa kwĩna mativio yeherio na ndĩreciria nĩ ũhoro wa representation ũcio nĩ ũmwe wamo tondũ ũngĩrora nĩ ũkuona andũ arĩa mameragĩrĩria mũno nĩ kwarĩ na mbunge arĩa makoretwo me center ya ũhoro parliamentarians na mũndũ rĩrĩa kwarĩrĩria kĩndũ kĩmũkoniĩ ageragia ũrĩa gwĩka gĩkorwo gĩkĩmũteithia tarĩu ambunge arĩa makoragwo kũmũigaga yakwa nĩ tinanio na njehererio kũrĩa kũngarara nĩgetha njehererio kũrĩa gũtanyendaga ndigĩrio kũrĩa gwĩka atĩa rĩu mau nĩmo moimĩrĩra marĩa makorirwo meho atĩ thĩinĩ wa parliamentary seats nĩ ciaingĩhire mũno makĩria no itiumĩrire nĩ ũrĩa gũteithia Wanjikũ nĩ ũrĩa mũjumbe we mwenyewe gwĩka atĩa egũteithĩka tondũ we arehererio kũrĩa kũngĩmũikĩria kura cia kũmũikia nja. Thank you. Nĩguo tondũ nĩnjũ nĩ tũrĩrigĩrĩria na professor Ntũrĩngana na mũthuri TPC nĩ tũrenda atwĩre angĩkorwo arũgamagĩrĩra hihi ta kaũntĩ 4 tũrabatara gavana ana ake
Rugaro rita murata witu PC Rugut arugamirire Nyeri akarugamirira Muranga akarugamirira Kiambu na Nyandarua arugamirire matura na nginya Gakerenya uguo akoro arugamire matura maya no ru urakora ne mundu na ka riu ri tau tawe ni junyu rarugama na ndu ingi professor mararugama na niho twenda kumera atiri riu thabari iria muhaga mugoka kuri ithuiri mwena thabari mubatie kuha mweri we 8 muthure andu aria mari muteithe tondu ithuite no twaniriire gwatuika ati ona Wanjikunda menyaga either hihi professor we thio githurano ri maita maingi kuri constituencies wira wacho ni wa kuingata andu professionally ni ati ingatoria weho ure kuingata na ruthuro gucenjania na gwika atia na maheni na ukenia ciama ukora ati ona gative hano ro uguo ona ka Wanjikuri ndamenyaga uria nda ona tukuigona enda ona fati uko ena tongoria o tondu ndakoragwo na thina na tongoria Wanjikuri amenyaga ni ati arenda ona ni aramenya no murugamagirira kuria ucio MCA no ni amenyaga uria kurathie nambe okay gwechiria ni worotithia kiuria kiu kana jikie mugambo wako nyambe njuge hakwa ni mwene iri ngiamba kuga ri ngiamba kuga bururi uyu ni uyite andu akanitha apology nene muno tondu tukihitukia gatiga andu akanitha mokire makiuga ni monete agona ni Ngai wa mariria andu aya ni baragirio ne Ngai ni kuona tamari angikora mathina ma ni monete mara magatukora ni tukiugire ni mari na inspiration ya Ngai ate ni gukahitana kiasi tuge atiriri tungenda hihi hakwa ni mwenyewe na njuge atongoria ria ngi no guo tungika tuhoe muhera tucunge muhera andu akanitha toni twamakararirie na ni monete o maundu hamwe na aria monete gativeno ino wari horo andu aria mavutire no ye na makararagia makauga te hena gacunjira implication ya gatiba gakore yarire ni mahitia manene muno monekete thini wa bururi witu wa Kenya where 65% ya beche jeshi ole tunganagia ili yakore ya mishara world over kiria gitikirie it is between 35 and 45 not only Kenya tuli at 65 which is dangerous ito tutimati ile jira Greece watere utuliyama tukabecha gode kone kale ni abichara na nura ginyo rali atware ya michara ri adubatikire ho makigona timigani kogwo ukona tugyoge kuri hadu tugekinya riu ninge twirane ati gatima kaka ni gakinye tire positions nyingi muno na position nyingi theri tukagukora defined rules ati omundu mweri ni aradibreketo ni uri oge ugiri ni aradibreketo ni uri oge kono no tugie na definition ati we wakinyana ugukinyana na ukinyana etha mundu ucio ngidagacokerere hau agiukire hau gatiba gaka ni karoretwo na koroka haitukirio ni andu soba ni ngwiciria bururi hindi yo kugurenda kwatukia katwane ngerire katiba andu megwitwo activists maina kiai ya falgai ndeta gwiciria tiriri bwana Njenga tegatiba na nigucokeria muthuri muhuruku wira witagwo Nyachai Ngano tondu Nyachai came out very openly na no dikana gukwere nyamo yetagwo Cliffy Draft yes kono dikana Cliffy Draft there okireri Nyachai ni okiriachuga wait a minute you Kenyans wait a minute ha torete ti hoto batiguthie na mundu ucio to ne nyonaga ni ari na kioneki kinene muno kia bururi uyu tondu na devolution ino turoka ni amirehete in another way na tuna maisinia tuna maisinia hakulikana ya chaini amirehete in a better way akameta focus for rural development no akimirehe implement one thirikari no na watetie makionaga ni twaikioja makiwa ino ni hivyo toko implement rural focus for rural development ni hivyo toko implement dego ikyo ne thirikari ya tatimego gutindika kogwe kigaruru rigi igi ukathe same focus for rural development no implementing arm thirikari
ni ateti koguo nä ndenda kuga atä rä rä nyamå ä no ina cost implication iri iguru muno na bururi ndungihota kumanage no riu push and pull ire yari bururi-ini thirikari nä iratindika mugathe Mwai wa Kibaki nä atindikitwo muno na riu gugikorwo ni tuma haria ha 205 no arika 205 ni twambire kugucania muno na thirikari ikihotwo koguo ni yonaga ta iroka iri a wounded bull can negotiating the next round it was a wounded bull having lost or drafting nigi iraruzitwo na yenya koguo ni okire yield na ya yield ri tugikorwo ni hau twikorete koguo no njuge in a nutshell ati toguo mukorotete ati nyamwino ti kamiri he kaundu tukubata na ni korone indira bangaga bururi no ndirakiri no hotiri tungeikia ballot ino turaikia guthura president na other arms of the government o tugikaga referendum so that we can court tukorona cascoting nigetha tutigakorwo ningĩ atĩ tukauma gĩthurano ningĩ tucoke referendum next year nigetha tuhe ateti thirikari nafasi ya kũruta wĩra korwo nĩ kuma no hoti hau no tũngĩokĩra tũikie ballot ici na tũikie referendum o rĩmwe nigetha tũhonokie mbeca cia bũrũri ũyũ. That is my will. Ũguo nĩguo ũngĩkorwo ũrĩ wendi wakwa no rĩu nĩ mũhĩtũke nĩ ihinda nĩtũgũgĩthura na mbere reke tũke kũrĩ PC ukirora na maitho mako na ukimete ona kuria ukikorora no tugete Kaguthi is as old as administration in Kenya at you as old as Kenya hari horo wigi wathani thini wa bũrũri ũyũ ukirora uria mwekaga hindi iyo wauga ati ukarugamirira 20% ya population ya Kenya ugita PC na muthuri murata witu wetagwo PC Rugut akarugamirira gitaro giothe kinya Kiambu no rukwe na itura murucio ukari na ministers murucio ena hati ena matereva ena ke ukirora uguo ri ni ureriria kuona ati PC wa central wa ririkana ona twaririkana ni uriku muno wina Kabogo wina Wairia wina wa Mathai wina Mwangi wina Dathi othe na wari tatu waku wi wiki ati ona ukerwo maiko ati ni twagire gucoka na kweheria gati county 47 tuko tuna tainya tujihanyihie ukirona uge waku na tamuthuri na totamuthuri uria woiga mundu ungeta gutigira igai rino ogima kuri ciana ciake ino niyo njirenda twagire gukorwo tugiri tutire haria twagiri uria turathie riu ri ni guthukia turathukia ngerekano iria njega ri ni the third generation ya provincial commissioners ndaigira provincial commissioner after multi-partism 10 days after nigodero Nyanza igirigithania uria ndonire county councils ikenino iria ciarĩ hinya ati ni ciahota gukombera thirikari central government bia na nĩ ũndũ wa hinya ũcio thirikari ya Kenya hĩndĩ ya Jomo nĩ akinyire handũ nginya akahota kwĩ bũrũri ta Malaysia beca $5 million tondũ mena thĩna na nĩ arata itũ to magire na thĩna tũrĩa twagĩte na thĩna wa colonialism ndiona ikenino na guthondeka overhead iyo gathondeka Kiambu yari na muno na ina matinga mayo yari na maundu ma afya na kila kingi ikathondeka bũrũri ni overhead ikathondeka ni overhead ni overhead iyo ni imwe ungicoka riu urore uria twekaga na kuria tarua ngoni hindi ndari PC ri ndari na Siaya Githimo ndari na guku South Nyanza ni yari na ari Suba Kuria nginya na Githii na Nyamira ikarayonekana na riri turameria twi handu hamwe na andu ari othe kwagĩa na Githii na ritwaithia kuria Tomboya Labour College abo ni githomo 1994 izo tigĩũka njũi mũno cia Nyanza ngĩta mũcemanio wa thikũ icio watongoria PC ugetana tuthu othe MP othe bishops othe civil servants othe magaikara haha tukauga tũgwĩka atĩ gĩthomo gĩtigacio gũthiĩ ũguo makauga gĩthomo gĩkĩrathiĩ ũru nĩ ũndũ 1 2 3 na tũgwĩka ũguo thikũ ithatũ tũikarĩte kũu na nĩ ndĩtatirite ona HIV nĩ yatũingĩrĩra mũno
we called for 2 days riu ria twekire tuganitie tugathondeka tũbaheri tũingĩ angorwo nĩ MCA manaingĩ ngiri na ngiri aya nĩ ma MP mongererwo gũtena mũndũ arora maroka kũruta wĩra ũrĩkũ ũkarora nĩ women representatives na maroka meke atĩa nĩ ta rĩrĩ nĩ ta katiba yathondekaga mawĩra na ndĩrarora nĩkĩ kũrekĩka mũthuri ũyũ nĩ wakiri haha twĩkĩte tũgeka homework nĩ ũndũ wa nyũmba 10 twenda kũmenya atĩrĩrĩ nyũmba 10 nĩkĩ kĩratũma rĩmwe nĩ kũnyitana ihenya tondũ kĩndũ gĩtagwo nationhood gũtirĩ sisi ni taifa bila utaifa tukathi tukoya katiba hii haha ya Rwanda ya Uganda ya Tanzania ya South Sudan ni gutigira gaka ukona kuria citizen daikarete ugu ate serikali saidia no kitu ta corruption ukona statement you made abhor corruption public property you must protect public property either na private property ni collective wealth itu idwothe eno itu yathondekwo na marakara you are right ito twathondekire marakara ri no ria turarwa nake ona ni aritaire ri waroro ko niki tureka no tukinengera civil society no ririkane Kenya no this time tutigetikiria andu anaja moke nikona nyamwino tutira tukiwa multipartyism wapi restoration what is Ford for the it's a forum for restoration of democracy wathi Eritrea yarikuo o hindi yo thutha kunduo wathi Ethiopia woka guku wathi ginya Namibia na MDC all the forum for restoration they twathanaga kana gwathwo turatho you know our only professors I blame them because they have the history ya maundu mawara maroka no matiraha they are not getting up and I commend you no do akwabiri this kind of forum no can we please give to make professionals that time Kenyan professionals nigetha gugikuo na njari ukauga hara ni haroko na nja daninya mwina ya kunyihia thirikari 1999 DPS DPM kiwa ngai witu ndaro ore turekwo ri moya nyitetwo haha ũguo ndangĩhota kũmĩu anyitetwo ha maĩ atĩrĩu gĩthurano gĩgĩkwo tarĩ ũguo nĩtũrekwo ũguo meharĩirie ũrĩa gwĩkinya September megũka atĩrĩrĩ henda kĩũria Professor ndĩrona ta gĩgũka na tũkũkĩkia ha Michael Cheka conversation atĩ tuge atĩrĩrĩ agenda ona cia gĩthurano rĩ ũngĩrona maita maingĩ kĩrĩa kĩragũrũkia andũ na mũthamaki na mũnene wa korona ikaba ngai wao mwana wa Jaruo ngai wao Gĩkũyũ ngai wao Baruya ngai wao ugakora na ukabira ugakora Michael maundu ta maya rĩ Professor matiratwarwo as an agenda ya gĩthurano you have no issue tugwĩkate Michael no niĩ na ojohere bwana Kaguthi ũndũ ũrĩa ndauga mũnene nĩ atĩrĩrĩ atĩ inyuĩ mũkĩrĩ athuri arĩa ahau kabere inyuĩ mũrĩ athuri arĩa monete maũndũ marĩa mahana Professor nĩ mũkoretwo mwĩkuo kuma multiparty gĩoka maũndũ maya mothe inyuĩ nĩ muoyaga ikinya mũgacaria mũthamaki mũmwĩre he's naked. I'll tell you this gwĩndĩ medagĩririe katiba ya Bomas ngĩmera atĩrĩrĩ igote wetu mũrungaru imwe atĩrĩrĩ rĩu angĩkorwo andũ arĩa moĩ thirikari mararepresentwo ũrĩa mathurire representative wa thirikari nĩ mũndũ aritaire EDO akwaritaire EDO rĩ capacity yake ya kurepresent thirikari generally nĩkĩ I'm sorry about using it publicly meaning igathondekwo ni fakidorire kuria secretary wa Bomas akijira no tutienda gũcoka gũtumenine etunine ginyere na meraga you are eating on intestines kugati ni guthengia institution ya administration you are just destroying the country tutiathikiririo umuthi ugora ari uri ature kana githiro giki kiroka tajira icio gakorwo iki icio gakorwo riu ni muthamaki uria kani uyu ni muthamaki uria kani uyu na nekiama kiriko ona ndigakorwo muno ikiama nirorere igakorwo mwana wa rũrũ kore ũthũ ya rũrĩ ni ukarora igakorwo hana ũguo no ngira rutete ino hino taita thakame ri karatathi karia karutĩtwo gaka mũthuna ugaga ri
gathire 41 versus kiri warorari ukona hatiri nduge kurekeka is me I am able to know ikuya othe na nikyo igioria our own university mena capacity yo makaheana public lectures igukoro issue no neno ne yagirire no ri othe ni makirite riu nikyo metereria ati we Inooro we no gukari wite adu athuri taya mari ri no wagweta ri it will not work toru agroni leadership ire ai hawo guari reale duai here di kuigwa riu gaigwa tiriri nyumba ya mubie ko ni mutugacamania hare ya ruringu na nitugatua 1 2 3 uria turenda gwika na priority citu niu na bia citu ya tukunengero cio thi guthio riu katibe no ri uria ikite ri ni guthondeka kugania atarire professor ndaigua mukiege kuone maikwate ona hi manena maria mekuo ni aria mari kwa ciari itu era mari thino wa wathani atendeke mathina maya me haha na ndona ta ari Kimuri tare kio hihi gigwituika gikuta wira wanyu na wanjiaro ati tuge atiriri gukirona tondu na wanarugama niki gitumaga maundu mabata tamaya utwaragio horo igie maroni muthenya wa ira na mafengi na interest iyo ni national conversation ti amwe atu wa nasa kana mwana wa thirikari wakora professor mathina tamaya maginya ri mathire makinyita 4 trillion ati o mundu nginya tawe nyukuite kanogo ka 90 thiri tugwikate gutigirira ati mani mo maundu maya mekoro me mamuoyo tugithie thiine wa githurano handu hakwiragwo ni kiama giki ni mundu witu ehe ucio ta ikondu wa mundu mwana witu ri wewe tho yitu tugwikate na ugiore wena go professor ni hari kiugo muthuri tikaguthi agweta ni kiugo kia bata muno ati twarehire change ino na marakara twarehire ugaruruku na marakara na twathiaga speed na tutiagiriru ni kuga ati gutiari na bata ugaruruku tutikondo tuhane taturera andu ati tukwenda gucokana kure twoimire tondu nyamwino ni ukire ndinjaga marakara mari mabata hindi yo marakara macio mari very healthy mari mega ni mabatarainie tondu ni kwari maundu mahitanu ni kwari misuse of power ni kwari abuse of human rights ni kwari maundu na maundu macio mari na no ginya mageheririo atongoria at least no ginya mageheririo a new understanding ya leadership ne yaki no munene ni mutongoria kana ni wananchi bururi ni witu ithuothe kana ni wakaruri kamwe atongoria no ginya mage changirio no tucire twathire wega kindu kiria kaguthiigana ni kiega muno ni ati marakara ni gitei marakara acio matia tumire twikinye breki tuge kaitu dikahora kahora karido na lekaitu dikahora leu tore kora na a system of government tutagira to manage a very bloated exaggerated anenege mono na kaudu kamwe ga corruption kale multiply maita maige mono at many levels toru karoi mawodi gagathi count gagathi national ugakora also something has gone completely wrong na no ginya kiuria kiuria kaguthiga cokio no de jagawoni no o kwera muthamaki ati mwedo no ginya kinyiro break ha ureu we have to say all come here todo ya mwedo leke itomishoke let us scale it down it must be scaled down within a year or two twari kiyodo ka devolution Jeremiah Kioni wadarago I come out with a very bold proposal at the Senate in Inooro. It's excessive. Never woman. Nagidoro. Nado Makimuri Dikimun. Or Nagateket. But now look at what he had in mind. Senate Neaki.
Senator President Gau aragiriria ki kire tware hire no bara gatagati ga Senator na Governor, Senator na MP, Senator na MCA ugakora tene aduma vura go mazibuge makaragiriria wananchi makari magatete kiugo kia guteta ne kimeta goteti tu tugatetere area cia gwitu tugatetere andu aitu maheo kanyamu indo ikigaya no na maririkana go that made sense no we dori ni ciagani runaja very sensible indo ni na gutire mundu to kanyamu karia kwao gukuheo ari thirikari kana atari thirikari kana atari kana wajibu kada we minister niyo kanyamu karia gekuheo area ya kwao na beshicio iho pugu tutikwenda atetia guthi gutetera BIC leu turenda atongoria gukagutura tukumanage BIC responsibly atia na atetia cio ni aingi muno aigio ate neguciria maracire ona thirikari maikaraga thi kwiyuria igwe kwa atia billions and billions they will president yakiuria MPs muthenya ungi riria mwina kuria mucie kwanyu ri are you seeing any physical evidence of the money I'm giving out? My national government is giving out more than $1 trillion. I've given out more than $1 trillion by now. Can you see evidence of that money out there? No, Makiuga. Todo nikurio irari. No girora tamaira ekwe iteshiri. Ni todo ado de malekezi gutua ati. Leo ni tudi thirikari ni kubia ile. Norai. Now let's rush for gold. It's in the government. We have to break and ask ourselves a few very important questions. Are we going the right direction? Katurore tumaudu tuiganona. Turore twajiririe tu na county. Tugoka tugakora twina mundu gwitwo governor. Twina mundu gwitwo senator. Twina deputy wa governor, twina senator, twina mundu gwitwo women representative, twina mundu gwitwo member of parliament, twina mundu gwitwo MCA. Tauma hau ri ugakora oku kwina nominated MCA, nominated member of parliament, nominated senator, kwina yani ugakora gwikabu-ini kiu ri aikoro ni hau hanyu ugakora muragirwo no ukorwo muri andu 15 mugakinya andu 30 kana andu 40 ni twehere hau ni tuke kuria watuire thiini wa administration undu utari woneka thiini wa bururi uyu ati security ugakora kwina county commander county commander ucio ri kwina county commander AP kwina county commander Kenya Police wauma hau ugakora duplication we uria tiriri hingo ya kaguthiri gwakoragwo na ati thigari cia AP cietagwo thigari cia civil tondu wira wacio wari gu penetrate administration of government riu ni gucokia turari handu maita meri andu matararuta wira ono omwe ukarigwo bata wao ukiriki na macungiriro ni uturerwa ati tweherie administration riu kiuria kinene ni atiriri tugwika atia tunyihanyihie bathi no ina andu aingi muno angi moe kuria marathi no ria marathi gwika na angi no gucuhirira ambiriria na ideology political ideology itu niki yogiuria riu haha ri niki turarugamira ithui gutire niki korwo gutire na ideology twina ati ino niyo turarumirira ri namba igiri who is in charge to darara gone muthamaki wa bururi ona korona ugari ni katibero ne juru no nyebe referendum bugere yere gikoro ikuo dore ona gone itici ne ona na IBC ronire we aithondekagirwo kamiti teno ugachea tugaoka ugatuika wenu okunego marito makanegero munene ni message munene twara kule kwa pale mwara yakuneana na ihenya ri ugaya kikona wirathi kujiga no shoke ure haha nathi marie wona wareherwo no makome gazeti kahita message MCA wa murora kure governor ono ocio ri ekirirwa ru guku they have organized strategy area to yali futuristic yali watiriri that world mono Africa mukorwo mwena mishi itari na leadership strong
Toria we wathondekerwo watho uri ukuthio na mukagu ri ukuthio na indo cia kuri ukuthio na ciana cia kuri na wahitia ni gutwara igoti-ini ri wewe muthuri wa mucicio ndemo hakore ogwo niguo muthamaki ekitwo guku ogwo niguo ona gavana ucio nane ni haikitwo hindi yo turari na haria bereri ni tofauti ijenga I would be able don't hena thina ni kwaga na thina no ni thia mwetaru HIV and AIDS de nyanza ri kadi guku ba ni ciare thina buru ni ira ndandu magire na thina mwe mekwambia gucina ba andu ajeterere mekwe ogwo ri ngathie one meeting twaikara ho tukauga thikumiro ici 21 gutire nyembo ingi ici 16 basi ni cekire na gaburuburu gutire mundu kuhura rwimbo ni kwagea na oda kuni umuthi ungionekire handu nikwamenyeka kiraudi ni giakinya ini na kona ni marauga ni kama baba saidia sort it out ugathie ho nawe tondu ni ura consult ya nduri tondu ni thirikari te ni consultative and participative kono ni umuthi tari uria wigu PC witu ani adie buruburu au gioto tosho lawyers injection the following morning injection thirikari kahana like limdak niwo na munene ona ko no tari agigwe tati auge nenda gucenjia constitution ino ithe tutia mwirire ino ona dagi no guthiro to dagata ku implement constitution riu haro ningi ni athie king because bururi uyu waro rari tari where I am nyumba 10 one of the problems I have ne andu gwiciria gicagi kiria uraikara to no wathuro ni kwenda kurihu no arora ukarigo who therefore will be OIC who is in charge na bururi wothe niguo hana riu right now niguo hana kana mundu saigwa tware maraturora to kuna nduginya marekare mutweria magiturora ri turoigire ithu ni ithu twetaga andu gutire andu matutumagira andu ukirora ndaigwa ningi ta uri ona nganja professor ndaigwa ona PC akiugate gutingihoteka tondu ona muthamaki ni akugereria dramini atiri kahinda gaka ari undu tugwika hekagwa atiriri ni kuri hindi witagwo utuku wa hiti duhana woke rige o ni utuku wa hiti no riri gukirika mweri nyanya wa August o haha leke andu othe riu moke hatuge atiriri na mone arema 100 amendments iria parliament iyo yekire ri kari na cio ikigirio ri ni itebwo haha kanitha ukairege twambiririe haria kanitha mwatigire na na mwari kuo twambiririe kuria atiri riu tutina marakara tukire taho ora twarikia guthurana na andu metagwo our own professionals tiga igwetikiria the big mouth ara mekuhota kuga haki yetu ati ara mekuhota kumobilize andu makoro ni omegutongoria reka tuti gutongoria ni emotions reka tuikarethi and you make it giki kipindi you can spearhead that debate bwana wakiri Jona akihia ni kaundu wa ndĩreciria nĩ ngũ support bwana Kaguthi hau no njuge the spirit ya katiba ĩno nĩ njega mũno tondũ muoroto wa katiba warĩ wa kũruta indo gwĩ thirikari itwarĩrwo Wanjikũ eke ũrĩa kwenda na mbeca icio na ũtonga ũcio wa bũrũri koguo spirit yo nyene nĩ nje no tuge atĩ hena maũndũ maingĩ mũno mena gatithio thĩinĩ wa katiba ĩno ĩmwe yamo ĩrĩ representation o toguo tũiga kwina andu aingi muno marugamirire Wanjikũ na Wanjikũ ndekũbatara kũrũgamĩrĩrwo nĩ andu aingi tondu wendi wa Wanjikũ kana kiria kiratũma Wanjikũ arũgamĩrĩrwo nĩ aninĩrio thĩna poverty thĩinĩ wa bũrũri ũrĩkũ ona wĩra ũkĩrutwo na ignorance na aninĩrwo mathĩna marĩa enamo ta mĩrimũ rĩu nĩ kuonania atĩrĩrĩ katiba ĩno yagĩrĩirwo nĩ kũrũngwo mageca magu twĩnamo na nĩ ngwĩtĩkania na bwana Kaguthi atĩ hena hinya katiba gũcenjia tondũ katiba ti watho wothe na nĩ watho mũritũ mũno tũwĩtaga na gĩthũngũ broad norm nĩ watho ũrĩa mũnene kwĩ mawatho marĩa mangĩ mothe na nĩkĩo gũcenjia katiba gũkoragwo kwĩna hinya especially tũngĩingĩra rĩu forum ta ĩyo twarĩ nao ĩkĩhĩtũkio ya kugĩrĩrio nĩ andũ a siasa hage sobriety kana hakiri cia gũkorwo cikĩrikĩra hatingĩgĩa na umithio mwega thĩinĩ wa katiba nĩ ũkũririkana na he kũndũ twathiaga hĩndĩ ĩyo wa katiba ĩyo yakagĩrwo campaign ukaiguaga Wanjikũ we mwenye kũrĩa aroria arauga icungwa rĩ cama kwĩ irigũ no igua rĩu debate kũrĩa yathiĩ handũ ha issues iria ciĩ thĩinĩ wa katiba ĩrĩkũ
thĩinĩ wa katiba no tukimu blame inyue mweta na tuge atiriri ati tikumuru tikomuhoro tatomurota ni kara keheta inyue mwe andu megwitwo mawakiri tondu ariri mutiarugamire na kayo kanene kwaria muge atiriri rekei turore katiba eno ke uthiinie piu niguo hau no tuge professionals mateigire go bwana kaguthia roiga na nikio giatumire ikorwo ina magesha mau mothe mena no to blame muno makiria to blame the political leadership tondu ni self interest cia koretwo cigitongo akorwo ni mundu uria urekithia ta rungirikana 2005 katiba yo ndegwithagio ati nigetha tone njuru kana ni njega yagwithagio nigetha create forum ya mundu uria ukarugama 2013 207 iyo niyo forum iria yakirieta tuigora ta bururi twira ni ati ni katiba no turathondeka ndigwiciria na no ni meri iri kana itatu itathondeketwo tondu experts mekuo na nimekuo ta kumithondeka ndikubatara ati gutindwo githio micemanio minene tondu experts mamirora no wega kuga ati ona Kenya yo nyene tio ya mbere gukorwo ina katiba ati tuge ati ithuĩ turuima na originality ya katiba ĩrĩa twageragia kuga wajikuo koguo ĩngĩ nĩyo experts na mekuo implemented thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ndĩngĩ na mĩeri ĩigana ona kĩrĩa kĩna bata nĩ goodwill ya ũtongoria ũrĩa wĩkũ tondũ ona professionals matuĩkaga overshadowed ũkona views icio itirathikĩrĩrio nĩ politicians nĩciria hau nĩho tũrĩ okay atarĩrĩ njorogo wainaina tũgũthiĩ na mbere maiko he handũ tigeire ona tunatonya thĩinĩ wa county uga hena governor hena deputy governor hena maminister 10 hena matereba hena arutia cai kurugo no kurinyuo no kurireo mandathi ndakinyanye na mahua ngeidoka kwa maito ndakinya ngariri kana governor wa marai kana katonya nganyua cai na mandathi nona ucoko tara icio nĩ 47 counties mena thirikari icio ciothe ma ministers na rutina no cokio ririkane ma ministers ma mena ndaigwa makimeta si agasi something ondo wa mamenya oririkane na waya ri kwina ministry riu kwina ministry of agriculture kwina ministry kuria national government ugakora maundu maria maheko ni national government ma girigasha ma mogima wa mwiri undu wa wigie mai na bunge no twina bunge ngi haha thĩinĩ wa county kirariho no thirikari na board kuna nginya board nyingĩ mũno ndugukariga atiriri nita kuraheano analogy ya riri ungita mucemanio wa gucina githaka kana wa kuheria kireti na witeno guicirire ati itingĩhĩtũkia tondu ciena interest ati thĩna ũrĩa mũnene professor nete gatiba hĩtũkire ĩno yarĩho nĩ tondu politicians agreed mwena wa President Kibaki na Prime Minister makiagiri metekanira rigatiba kihituka ona korati ni hiti ya hitukagio no ngia hitukio tondu atadi mekate maigua na riu urakora ati handu hothe wathi kunyua kachai urakora mundu ndalugama MCA ndalugama MP ndalugama nyina account ndalugama urakora ntandu wothe buri wothe everybody kwa nyuno yo tararugama andothe meta kwa heshimwa njira uthi handu ngero ati ni heshimwa ngamuria uriku wewe ndo nyara rugama ngamuria ni ate mwaje kurugama tu ni muheshimwa gwekete Anthony tondu we ni njukoro kuhe machinani ni ati muingi no kuhoranio no tore mutumia arogagio uguo muthere uguo ndagitairo gwenda kuga atiriri na njira huthu ndonge mehe murigo muno ri ona bara mundi iciragia ni mukamurigo yagirirwo karitu nikiathire gukomana kwa baria guthumbura muthuri ni rohio ni geciria mundu gwitwo ajiko tungi mutua no bunda ya bururi uyu ri bunda ni nguwe gakira mona ndirokira hari eri tondu yageria gukira uguo igakora ikuite murigo watakinegena geno hold thiĩ ngakiona hihi njĩra cia kũnegena nĩ nini no twĩtĩkanĩrie haha nĩ Kimuri atĩ bunda na nĩwe mũraiya wa Kenya nĩwe wa Njiku bunda nĩ nguĩ kanoga na ndirahota gũkĩra nginya harĩa arĩ yageria kwĩgarũra ũguo tondũ rĩrĩ nĩ riũa rĩtũringĩte mũno ndona katari atarĩ rĩrĩa kinya rĩ thirikari ĩna irio ĩkarehera andũ ayo kũrĩa matũũra-inĩ no hĩndĩ ĩno ũrathiĩ ũgakora ona irio ng'aragu ĩkinyĩte hau thirikari ndĩrahota gũkinyia ũteithio ũcio tondũ ona cio resources no nini koguo Wanjiku nowe wĩhinyĩrĩirie na kamũrigo gaka etĩkĩrire gũkũ ithi
no kuri gikinya hindi funda ige murigothi na hinda ndiri haraihu niki gatuma ndichirie funda ino ndwe hakuye kuiga murigothi Gaya getuteithia na nijuni ego tuteithia tuthure President Uhuru tamu yake ya mwichoi ino twari ya 2017 ye ino niye niyo tamu ile ajetereire nyone effectiveness ya head of state atari na baggage cia kumuchokia na thutha atehekure mwetereire hali ya mbere ahurirwo kura ugo ndirechiria twari kipindi kiria most decisive kia our president onelio na leo ni decisive no leo haharathie ni agite handu hega muno leo ni hithi tukuona statementship yake hithi no twamuthura waiguka twari very certain no gora ya they very certain tondu no twakiona no twakivanga kuria matura-ini yoke julia atiriri nation hudire kana statementship ya bururi wa Kenya hii it has been trampled on yani ne dinyagiririe muno andu barechiria riu gatura tariu ni wike ni kuria tumita na waihura twaragio horo wa gatanga na endaracha MCA kuma wakora pulling every polling station haba MP ni umire kona muno tariu na ige twakiona kuria ni tugite ni ithiaga na mbere Begichiria ndiye bururi wale very progressive way na nilio ndari cukuru we etwari na andu mathomithagia muno na ni matwaraga debate ciao na kuya matura-ini remember akina Professor Gutu akina modo adu amachokia kutingiko muno mwageru na u na merie ni marehaga meciria mathomi kuria binya macukuru-ini niye gibenya University of Nairobi adult education ada Peter Kinyanjui ni twathomithia gwete kugatirire university de ikaraga guku yokaga kare hare cyanyire igatora lecture na yuki igatuhe kioneki kia bururi biko igoka leo nyonago professor demwetu akiuga haki yangu na madigi leo ndani na kindu ana tuongerera ndetse gukorwo ni tuongereire mbeca citu muno nigetha tutini mundu adam na udekere flow no wakwa ndoya kama ni gotoga udekere flow no ndeuga ale makirikirathi akakore uyo ni akuria turiri nigetha mathomithie ciana citu what is nationhood na tuebirie kwirutira na kumenya bata bururi ati mojaruo na mobaruhia na mukarejini we belong to this country leo tumona go makiuga ithuĩ twaga kũrĩhwo tũtikwathie kĩrathi rũciũ I think that is a mispraise the only mispraise agenda gogo gakiuga na njĩra hũthũ niĩ hakwa mwenyewe njuge nĩ tũikarĩire ihinda rĩũru mũno ihinda rĩna wanangi ũitangi mwĩtĩo atongoria not at some level not every level at some level kakiona kwina mwigatho munene muno ndirakiona hau no njuge atiriri ngirikia haha nigetha hane ta gucokia murokori ene ihinda rĩa kwaria rĩrĩ kariu we waihũra na tukiria kieni indu ni kuri andu akieni ni maraikarire thi na mararia ta wiki ta ithatu kana igiri thiru na ni ukiwe ni na kanini turona na gatango manathomi na tutina handu turona na Athuri ati turaiguanire athuri maroria ati iwaini ne wenda guthi gwika atia bunge gucabu andu akieni weka nini wenda guthi gwika atia bunge gucabu andu akieni oya no mutumaga murwe itungikara thi haha tuone uria mungika tatuhe muone kioneki giaku tatuhe mechiria maku aya no kona andu marana yani ona pasta tarage tuitaka kanira muthenya umwe ati we no na rumereria itu nimeguthi makuaniria uru muno na kuragira no wamwitite reke twabe tuge hari mafadha ta meri marikieni magitweta na magituria atiriri we wainina niki gitumaga no jugi atiriri bia muico ngirikia haha it is very possible it was not very it is very possible on a national na ni hoto akiuria professor ni haithitwa ni hari bururi agikorwo no meke ogwo maratanaga ngoma nago agwire mundu wa mbere gutuma twaranirie na kanini wa mbere erire kanini utige ndereba haku hau utige mucinga hau tondu ona nginya tatungirwa na ni ndige ndereba hau ndige mucinga hau toke twaranirie tondu nagioka na go studio tukirutire hare indo ya kimaracho ruko kwenda kutugatirire butiri had at level adu matagiaraniria angekorwo turanirie na kanini na twanina uhatho moria tukoretwo naguo miaka 8 it all for 8 years
mwanare muguo mugedukania akamenya no bara akamenya utetine bara tulera nduru utetiti bara. This is exactly what Mandela said when he came from Robben Island. Area of South Africa, you people of South Africa, take your pangas, take your knives, take your spears, throw them to the sea. We are not coming for war. The one you took it out of everybody, take your pangas, take your knives, throw them to the sea, come to the table, talk. Professor, ararehe ruburu retu turaga rwagatuiria agikoro nyine twakirire ogo twaniriria na kanini ikigigiria nona kaginya nduri uretikia hiyo ona nduri uretikia ni muraraniria acha manirie muiga andu marora mona mwe hamu are bara twatwara muiga but we came riding in one car. Yes, doctor twari twe gari nemwe andu marora so andu marari goka ni mundu rahura uri ungi twe gari nemwe until we came in. Ado amano na tibala nitwa nidia we are hugging each other. Okage chigatire walikuwa nige that ni challenge kwetu kya kipindi giki twina kiomungu. Ati leadership ile yari kuwa foroni. Kuko no wete kuona president na mutongoria wa mungerano makiarani. Taira. Tau tumeta ha Kimuri muthuri ti odika ikara mweno na ikara mweno makiarani. Ale ko marere mahaga na gogo kegwithurutire hitho boto cione cio irwaga gogo meka gogo no aumona crowd ni ndie nikigiukaga kibanyitaga na riri uguo kureke kale ngia heka ruthadiki hanini ngia gwetoka mugambo kanini wone gatibe no joke gatibe ni hare juga ina kadosari na andu ni marona na matirari ai twaitukia gatiba 2010 ali othe marugagira gatibe yo ri na ungejitikiria no ndimagweteri na ithio rengo ndakire hau manyongo ndakire hau na kiraitu ndari hau itio marugameire hau ona omati understand it ni kinda nikio marathi kuruga makama matengerete othe mathiete senate makinya kuo makiona goko mudo ciena goko mudo thini munini hau ona machokete ko kwa moroga mio hau professor ti rwiborwa rwagatueria ati mentonario muno nawe tari ni juu ni tuguko tugitatongoria cio muthuri tikaguti acio the mararugama president wega ati mwehari tukumweta inyothe ati president tugutu ni muthuri tikaguti mena Odinga mahaga na gondu umwe toigwa mundu yekwirirwo ni mwana kana kwagya na ngito mucii niwe wa mbere no buto negiguo ati ciciragia nicio muthamaki nicio mwena wa mwengethaniro nduthura no rekoragwo hau nene muno gugwe kote kuiruru rwa gatuwe tatiriri nationhood neorire bururi no atukire fragmented into pieces hado ha guthondeka bururi organized na efficient kuria resources irakinyira wananchi na igakuria matura na kuduguze guthie gukirite tugenda bururi muthaka ukwata ukompiti na bururi maria mangi bururi adu makiraga kwaraniria governor daragia na senator daragia na MP MCAs I give matura haruna speakers na governor leuri Tanzania it took President Uhuru was sought out who are the commissioners and remember to the provincial administration Mr. Kagudire it took the president the other day to sort them out kugate yei wera nyune nyua doakwa na riria doka na kuujari I will be holding you accountable na nyue de consultaga. That's how the provincial the county commissioner suddenly rose to prominence and has become somebody was talking about nimarorite marahuri to magavana to magavana na mareda kule civil service yao you see it is a tragedy, it's a disaster. Nani todo wa mentality there is in wadoito atogoriare meko gakwaraniria niki magavana oederi thini wa forum ya were amathi yagari niki maachivite what have they achieved for the counties niki magionia together have they inspired this country at all in one direction
they are busy makipasiu maundu mao na bara ciao o kuria mundu ari riu horo cio wetia hamuno